Kwandika uhoro wa especially ciana nikionaga Jesu arikia guciarwo ri nyina na Maria marikia kurira kundu twitaga Misiri haha Egypt ri na macoka thutha Herode gukua ri kuma hau uhoro uria wiho no akubatithio wake abatithirie na kindu ta miaka 30 around there matiganite na mundu gwitwo Johana na mieri 3 according now to maundu maria makiandikitwo thiini wa kirikaniro kuma hau Kristo tugeci ati neikarire guku ati muno in fact nikona andu ametagwo Jews matura metereire muhonokia tondu wa riri tondu ahunjirio miaka 3 tu makimwamba na agitikira ndaikarire miaka 3 ministry yake yari around 3 years huja ngirie asa na makimwamba na gikatia na gitikira gukiambo na gicurio mutharabaini na riu ni ugukiona ati uhoro ucio gugatagatini ri tigo hari ya gutwikaga hindi mwe ni orite Kristo agatwika ati ni ora na korira thini wa hekaru ri na riria ethirwo acokire kuoneka by the way aikarite thia kiagiu na athuri aria mohegereire maundu ma watho ri itura-ini ringi kanitha-ini ri kuma hau uhoro uria ungi wihwati ukonainie na withe wa Kristo ri no uhoro ucio wa ukirwa ati hindi ngingi mathire na nyina ugikikana ya Galili wanyita na ndu acio mathondekera kinyuo kuma hau ri by the way ri ni kubatithio gwake arikia kubatithio agithie weru-ini athie weru-ini magicemania na mucukani kuma hau maundu magikatia magithira makihinguka riu uhoro wa teenager ri Jesu teenager ri ndungewona Biblia-ini ndungewona teenager-ini uria akurire mwanake toigua tena miaka 12 akavuja sauti akiambiria gukuria andamipo na haria meirie nderu hatire aza ndungihakora aza Biblia oyu no ngirora kuma o tene kuma ona mabuku maria mandikitwo maya ngirikanio kiria gikuru ndiaragia maundu macio aca in fact ni ta mwandiki acokire rukuria raici horo wake baadaye akwa maundu maingi muno matige tondu riu ri ona kuma hau ri ona arikia kwambwo ri uthi mundu agire na shughuli cia kufuatirira family iyo hatire ongirora wega utagimenya nginya ithe akuire ri YouTube ona in fact no ngirora kirikanio kiandikite wega ri nginya process iyo kana kuma haria Jesu anyitirwo na guthie kwambwo ri ithe hatakire handu aroneka athuririe ni mamakagia muno tiga agaikiria moko tiga nyina warerire muno tondu rariri ndio magira makaigatira ngire ucio na githe ndari na kibandi athuri maraithia nginya magoti-ini ciana cio cia nyito Noti ando YouTube okeire kuma Jesu akana oka nginya kunyanirwo ndothi thome Biblia ndore handu ukumuona ati woigwe ithe ati nginya na ndi na kethe agicemania na athuri nigetha maciririre uria nginya na ndi ndarakuithio mutharabari ni mundu gwitwo mukurene ri Simon ati murugu ena githe tiwo gikimuteithia kana ukiathi kana tuigwe handu handikitwo atiriri na akeithi akirugama akithaitha andu acio muno matige kuhura ngi muriu matige kuhura muriu atire ona atire handu handikitwo ati aroragire kuraihu it is in men's blood they have plenty for that it is in their blood tiga nyina ukora gwandikitwo ati Maria nyina ucio ndi andikitwo wega muno ni marire thutha nginya gukwara hurwo iboko nginya gukwara ara mundu gwitwo Pontius Pilate arethamba moko gutire handu ithe aragwetwo ni hangi andikitwo akandikwo atiriri na keithe mena athuri angieriri mageretie kwariria Pontius Pilate mageretie kwariria Pontius Pilate akirega arume magimagagia piu mwana mwana rizwa sana Aziri ora akuria muthuri ucio ari Jesu agithie kwambwo nyaga tukania ni ariuka ri ucio ni riboti apokagira ndari kauri-ini ringi aigati murio eno ngira ati it's not my son ni ene kuri ndoto cia ngorire ti ucio ri ndoto cia ngorire ucio ithe ni muraika ona ingia matete tene ngugirio ndagiririe ni muraika nagirie ndi mate ya mutete nyina tene
Okay, thoma. Story ya Korwo wa Kristo. Nowhere. Yes. He's nowhere. The man. Yes. Yes. It has not been captured where the guy was. Yes. And when you ona hede ya ukihikia Maria mwacoka menya ena ihu. Tigona ni muraikari. Ai gathuri ka iketie moko. Iketie moko. Muraika no okira kimwira atiriri we. Undu ucio tiga gwikira ngia ribathi. Mundu no nginya wike atia uhikie. Tondu riu ihu ni ria kuma ki? Gwi Ngai. Ni ria kuma iguru. Koguo we utwarithie maundu na mbere o tari wewe mwene. Aya riu kuma hau ri story reke captured ri ni magithie ni Kristo agithie gwika atia guciarwo na no ukiona hindi o by the niguo nake kaivara nake aratarithia andu thiru kuona andu ni hindi maratarwo hindi o ihinda riu na gwitarwo na githiru ukiona nacio nyumba na githia kuria ciathirite tene yes ai giciarirwo thiini wake o muharati ng'ombe igikaga atia ikionaga haya kuma hau ne ogia njata aria mokire na maikimenya na maikiuga ihi na arithi aria mokire maikiuma tuma njana tuona kuma hau story iria ngicokete kaheanwo ni Herode nake arikia gukinyirwo ni ndeto iyo ri agiciro ria kuragithia ki twana twatuhi na agituragithia nake hindi o Maria na Jusufu ri na mwana wao ri ni mora na mathira maguru yes ndero kana distance yo by the way akwenda tuka na distance yo tuona mathire handu aigana atia maguru na thutha 3 years niguo mekire atia macokire mawahundukire kuma hau kuma hau atira handu ungeigua ati nake nginya miaka 14 agithie thukuru anambiriria kuhunjiria arikia kubatithio abatithio ri gutuikaga abatithio na kindu ta 30 years 30 kubatithio gwake abatithio wabatithirio tene we kumukira na niguo itikio wakoria wabatithio mbere abatithio mwana munini iweri gutuikaga abatithio around 30 years ni mundu witagwo John the Baptist mubatithania ucio ni wa mubatithirie arikia ukimubatithia ri acomoka hau ri immediately athire weru-ini ku ni kwacemanirie na mucukani amwiraga atiriri nona kure kwanja muhaicitie kirima iguru amuonagie Jerusalem kamwira nona haria ni urona haria hena kiria haria hena kinyumba kiria kinene hau nona riu hau ni ndenda gukuhe kwanja ndenda wambatie nyumba yaku hau mukurigania na borithi na cukuru na kia kiu by the way kina bara igiri na hena moro irakwa hau hena moro irakwa ona mbeca nä ndute cia gwä bara ä yo wä bara yo kena bara cigana igä no ngä rora wega na wä haha rä nä å kuona transformer kä-inä kä rä kå kä-inä kä u hau no ndä rakå nengera hau no ndä rakå nengera agä coka akirakira nä akirakirä te akamå ria tondå thikå 40 wä må hå tu må thuri rä wä werå-inä rä na ndå ranyua maä na ndå rarä a rä tindini igeria rä ake rä a mbere amå ririe akä må ria rä u rä tå gå kä hå ta nawe twä gå kå na wewe na mahinya maria mahinya ndågarå igå rå atä rä rä ngomongo ici kotangä cio tä kä ndå tå ngä rå manä ra zitemegate akiona to moto kitoria moto situ ya sigaro le kaja moto ngä rå manä ra athiko moto tinini muthuri niko mothe arä må tu na hinya ucio wakuga no ndaragarå ra no kwä å mia nä amenya harä a caitani aramå geretie caitani hä ndå aramwä ra agarå re meke atä marå manä re kanyamu å cio nä we Kristo by the way after all å ngä ambatana gå kå kå rarwo Isiraeli rä makå ragio cio nå evio ono metereire wao nä mamwetereire na no wega tondå na ithuä no tå mwetereire ake atä agä coke na agä coka no nene nä getha agä tuä re andå othe arä a me må huro wake wa riåa na nä getha ngano na thawani rä citigä thå kanio citeithå ranwo nä getha arä a magathiä gwa caitani ta andå amwe tå menyaga outright gwa caitani tondå mä gendere Biblia yuga tå rä mamenyaga na maciaro mao na matunda you know them by their fruits. That's the Bible.
Jesu ndagĩũka aruta wĩra ũcio wothe arutire no menye ahonagia na akariũkia na kũhũrwo kũrĩa ahũrirwo maũndũ macio mothe agereirio nawe gũkũ wendaga gũikara tu ta gũtarĩ Jesu atokire ta yatokire kau ikaraga tarĩ hĩndĩ ya Nuhu ekuo nĩ okire and he was born. Yes. Yeah? And he was born. Ũngĩikara wambie gwĩciria maũndũ mamwe rĩ ũtarĩ na wĩtĩkio rĩ you won't believe them. Especially kĩrĩkanĩro-inĩ events iria cia unfoldaga nĩ tarĩ gũkirĩte tarĩ wona korwo warĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩa rĩ Juthubu rĩ ũcoke mũraika oke akwĩre atĩ mũre nĩ mũkũragwo rĩ ona woke mũrio mũria atĩrĩrĩ we atĩ tũre niĩ njĩkĩte ndĩna mwana wa Ngai tũre ndĩna mwana wa Ngai ona andũ amenya ũrĩa ũraiga we tũre na ithe twanyu mũrokira mũranjĩra ũcio nĩ wa roho mũtheru we tiga we niĩ ndĩna woro unit hau itarĩkĩtie na sturu inya itarĩkĩtie coka ũnjĩre njikũrũke na mwana Misiri nĩkĩ we niĩ hĩtĩirie ũ njatakĩre niĩ ndĩroragwo mũtio mwana wanyu mũthiĩ mũtware niĩ ndĩrora andũ a rĩu andũ a rĩu mũnekere Kristo coke mwĩre atĩ nĩakagaya muoyo maita igana ai akwĩra wĩra ũcio ndararuta Kristo aciarĩtwo nĩ gũkokerwo gwakwa nĩ Kristo aciarwo gwaku wĩra ũcio ndiraruta niĩ na ũmenye kwanja indo no menya marathiĩ ona ng'unda ĩrĩa marĩ nayo tondũ gũtiakĩrĩ ngari na gũtiarĩ mĩgithi na ndege koguo mũndũ ũcio araikũrũka kuma Nazarethi nginya kĩrĩa nginya Egypt na ng'unda na nĩ werũ-inĩ kwaratuĩkanĩria na ũrĩa mwena nĩ mwana wa Ngai ndĩrakwĩra reke ngwĩre you need a lot of grace gũkorwo wĩ Joseph gũkorwo wĩ Joseph you need a lot of grace athuri ariko maru gũkorwo wĩ Joseph is not a joke ngamba gwĩtana gwaku gwĩtia athuri moka mone kwanja ta imagine kwanja mũraika agĩũka gũkwĩra mũre ũtige andũ anyu ũtige mawĩra maku maũndũ ũtũraga wĩkaga nawe gũtirĩ mahĩtia wĩ namo tondũ na mwana ũcio we ndũnamenya kũrĩa araumire nĩ ũkwamba mũria mũraika ũkĩmũria atĩa twoiga atĩa rĩu Herode nĩ aretha ciana ciothe cia tũhĩ aciũrage koguo aroraga ciaũ kwamba mũria ũguo aroraga ciaũ ona tuothe tũtakinyĩtie anga mĩeri igana anga mwaka ũmwe niĩ itakĩrĩ ndĩragĩthiĩ kũ na niĩ ndirĩ mũtio mwana wanyu mũthiĩ naũ ũkamũria atĩrĩrĩ wakĩmũria mũria atĩ na we wĩ mũraika wa Ngai rĩ ũngĩũrĩra mũndũ atĩa mwana waku tũrorĩra mũndũ atĩa na we wĩ mũraika wa Ngai no ũyũ nĩ wa gũkũ thĩ tũkorwo nake gũkũ ona mwana angĩkorwo nĩ wa Ngai angĩkĩringa kĩama rarega kũringa kĩama thaa ici nĩkĩ kalainĩ kũhenia mwahenirie ndakwĩra no ũkorwo na thĩna ũtarĩ being Joseph yes atĩrĩrĩ nĩona nĩngiragwo gwa Ngai atĩrĩrĩ tũngĩgambata kũrĩa twathiĩ kũrĩa rĩ twakinya ikenero rĩ niĩ mũndũ ũrĩa tuingĩana kwamba kuonio nĩgetha ngamwĩra ona tũkĩina ndakanĩrĩre mũno ndakanĩrĩre mũno tũkĩina hosana ndakanĩrĩre mũno tiarĩ we nĩ arĩhĩte kira kĩndũ